Na ti thĩna ũngĩrwo atĩ wa gũkorwo arĩ thĩna, nĩ mathĩna marĩa tugaga ma kwĩyendera kana ma kwĩrehera. Mathĩna ma kwĩrehera. Tondũ na thĩna ũyũ harĩa wambĩtie kwambĩrĩria rĩ, wambĩrĩria harĩa appointment-inĩ cia wĩra. Ta rĩu ma CS rĩ, ma CS no tũkiuge no ũkĩmahe wĩra gũkĩringana na ũrĩa competent ĩkĩrĩ kana andũ arĩa magũteithagia siasa kana maũndũ marĩa mangĩ, macio matirĩ problem. No mũndũ ta PS rĩ, PS agĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũndũ akoretwo ministry-inĩ ĩyo, akohĩgĩrĩra nayo akoima kũrĩa thĩ agoka ambatĩte, akinya o kũrĩa igũrũ. Rĩu wakĩingĩra okorwo ndwakĩenda ũrĩa ũrarĩ ho rĩ, no ũgĩthure mũndũ ũngĩ ũrĩa kũu ministry-inĩ, mũndũ competent, ũkũhota gũkorwo arehanĩte na ministry ĩyo nginya harĩa ĩkĩte atĩa. Na thĩinĩ wa ma PS macio rĩ, nĩkĩo wonaga andũ ta Akĩnyua mokaga mambatĩte, Akĩmemia moka mambatĩte, a Mũthaura moka mambatĩte. Thĩinĩ wa ma PS rĩu macio ona wakinya hau rĩ, ũkarora among them rĩ, nĩ PS ũrĩkũ mwega ũngĩtuĩka prefect wao, ũgakĩmũtua Mũthaura wa hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũngĩrora rĩu andũ rĩu ta marĩkũ ma PS maya twĩnamo rĩ, mũndũ rĩngĩ ona arutirwo na kũrĩa arutirwo, harĩa angĩ ona ndũmenyaga nĩ nakũ. Ũrĩa mũndũ ta Felix Kosgei, o mũnene wa kĩrĩa wa ma PS, ona arutirwo kũ? Ti mũndũ ũkũrĩire thĩinĩ wa ministry ageka atĩa. Koguo ũkona rĩu rĩ, wĩra wa mbere rĩ, nĩ ũcio wa kwamba kwandĩka andũ incompetent, andũ matarahota kũ understand ministry nĩ kuga atĩa. Na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ tondũ wa rĩ, tũngĩrora rĩu toguo Moi aragweta rĩ, nĩ woka for example nĩ wacenjania maũndũ macio ma thibitarĩ, na wamacenjania o rĩmwe, na nĩwona nyamũ ĩyo nĩ kuga atĩa, na nĩwamenya nyamũ ĩyo ĩmbiundĩtwo na mĩaka igana, na nĩwamenya infrastructure na indo iria marĩ nacio andũ acio, no ũkorwo rĩmwe wokĩra wĩiga atĩa, rora gĩthomo, nĩwakira wathi warehe kamati na gũkũ, yoka o rĩmwe na ndĩroka kwagĩria, yoka gũtharũkania, ningĩ kũhana tarĩ kwambĩrĩria rĩngĩ. Nĩ kuonania no rĩu okorwo nĩ mũndũ ũrohĩgĩire wĩra-inĩ ũcio, okorwo nĩ ta ũhoro ũcio wa gĩthomo rĩ, na nĩ akoretwo okanĩtie na ũhoro ũcio rĩ, ndangĩũka atarũkanie maũndũ macio. No ũkĩra ũrore mũbango ũcio mathĩna kũrĩa makirĩire, agĩrĩire gũthondeka mathĩna marĩkũ? Mathĩna macio. Okorwo nĩ National Hospital Insurance Fund rĩ, ũke ũrore nĩkũ kwĩna gaps ciĩna mathĩna, ũgerie gwĩka atĩa. Na maũndũ maya maingĩ ma twĩ namo ma thirikari rĩ, ona ti maũndũ atĩ mena kũrĩa marĩ. In fact maũndũ maya maingĩ ma thirikari no corruption. Nĩ tondũ wakĩrora okorwo nĩ ta nyamũ ya thibitarĩ rĩ, ĩraga kũruta wĩra nĩkĩ? Tondũ gũkorwo na corruption. Ndawa cirarega gũkorwo cikĩoneka mathibitarĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa corruption. Okorwo nĩ maũndũ macio ma cukuru mbeca rĩngĩ itirakinya kwagĩrĩire rĩ, ndũrabatara gũcenjia syllabus, ũrabatara kũhinga marima makĩ marĩa marĩa marĩ ho ma corruption.